Minista wa farafara James Macharia, maafitha kuma Kenha na Kera na atongoria angi a kaunti ya Murang'a marokire kaunti-ini ino guthurima waki wa farafara itiganite. Imwe cia farafara ici ni farafara ya kuma Kiamara guthie Kangema, kuma Njumbi guthie Mioro gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya, na farafara yuikaine ta Mau Mau na iria ituikaniirie hugururo-ini cia mutito wa Abadeas na iria kunyitithania kaunti inya. Tunimui last year president mwenyewe mugathe Uhuru wa Kenyatta niaugire ati no mwaka fara ciganona cia Mau Mau cia kuma kuria Keno guthie Nyeri cikambiririo. Kuringana na minista wa farafara, waki wa farafara ici ciothe utanyitwo gutirihwo mbere ya president Uhuru Kenyatta arikitie wathani wake. Fara ici unginyitira ciothe kuma kuria kuma kuria Rimuru cina kilometa 540 na ikuthia kindu bilioni 30. Kwa ni mukuona kweli president ureraneire ni kiheo kinene muno na akiuga kamwira miaka yake thirite ya wathani no makabara icio ciakorwo cirikitio ciothe. Ona yoreri ya kuma Nairobi guthie na Nyuki ituikaniirie kaunti-ini ithathatu cia gitaru gia gatagati wa bururi ndetigitie hanene. Minista uyu akiuga wona yarike karugurio ni president Uhuru Kenyatta. President mwenyewe niauge ni agoka na mugithi ucio kuma na kuria mwena ya Nairobi makinya guku kuria kwita na Nyuki. Mugithi ucio wabata muno tondu handu akonio Girigasha kahoa macani na ki andu aguku ni mekuneka muno ni undu wa mugithi ucio. Tabarĩra ici ciothe citanyĩtwo kũgacĩrithio thii wa na mbere matũũra-inĩ matiganĩte, atongoria makĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na arĩa mahetwo kandarathi cia gũkinyanĩria wĩra ũyũ. Tuko na miradi mingi sana inaendelea, tukiongea mambo ya mabarabara hii, wewe mwenyewe umetusukumia sana hii barabara ya Nyoro, hata siku hizi tunaita ya Nyoro kutoka kule St. Mary's mpaka hapa Mioro, na imebaki kama kilomita 3 hivi, na hiyo ameamurishwa na CS lazima ishe hivi karibuni, within the next 3 weeks. Tuta turarugamirira andu marihaga igoti maigananiirie na nituyi andu aria marutaga wira. We uhana prime minister wa Kenya, mbeca iria umanijaga gutire minister ungi umanijaga, na kuma riria wathurirwo nduri wakorwo na kesi ona imwe ciringi ona imwe ya bururi yurite. Barabara toguo twambiria kuria Kianda na toguko gwitu Murang'a tuona twina mujumbe wa Nyeri na bururi wothe wa Kenya. Wewe gitugi kia mwanya kia president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondu andu aya guti undu mendaga wira. Muingi wa kuria tabarĩra ici cikugerera urorete iguru umithio uria ugukuhiriria matura mao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.